mwathani nĩ mwe hokeku. Yes, kwĩhokeka nĩ atĩa? Kwĩhokeka nĩ kuga atĩ you are a person of your words. Yes, atĩ wauga maria akwĩrĩra waiga nĩ ũkũhingia. Si kama binadamu, si kama mtu wa hii dunia ambaye unapataga ya kwamba hapa na pale amekwambiria hili lakini yenye amedeliver ni lile. Kigeugeu. Yes. Kigeugeu. Andũ a Karau. Yeah. Wale watu ambao wameonekaniwa wakati huu. Yes. Wale ambao wameanza kupokea na si kuanza ni karibia mwisho wa kupokea. Tondu wabe umenye kiria kindu gitagwo campaigns. I think higagwo ni 3 days kana 2 days. 2 days. Before. Takugate on 14th. Yes. Niguo magakorwo makirugama. Na umuthi ni mweri 8. Kuo ntakuga mena thiko 6. Yes. And there are a lot of goodies ikoretwo ciĩ kũu. Na ũmũthĩ ona nĩnyonire tweet ya mũndũ ũgwĩtwo MK ĩkiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgathiĩ gwĩka campaign Karau na njĩra ya kũmerĩra anything. Especially maĩ na barabara. They've got everything that they need for the rest of their lives. Yes. For the rest of their lives. Yeah, of course. So mepewa maji. Tariu maratwarĩirwo thamaki 2,000 cia milioni 20,000 fingerlings. Fingerlings worth how much? Worth 2 million. Yes. Yeah, I think they were worth 2 million. Maracoka maraheo ndaru 2 worth 5 million. Yes. Maracoka maraheo irio cia thamaki icio worth 500,000. Yes. Andũ acio rĩ mangĩkabatara mũndũ ũngĩ wa gũka gwĩka campaign nao rĩngĩ nĩkĩ? Akorwo nĩ mwaheo thamaki na mwaheo irio. Irio cia thamaki icio. Cia thamaki. Nĩkĩ gĩgĩtigarĩte? Na githĩ ti gũciarithania thamaki icio na gũcihe irio icio mwaheo. Wanyita? Ciaigana mwendie mũkagũra irio. So nĩ mathondekerwo mũcibi mwega. Wa a source of income and livelihood. Yeah. Wao sasa tena siku nyingine watakuwa watu wa mkono namna gani? Ati oba. How? Nĩ matwarĩirwo nginya kĩrĩa cia maĩ. In 2 weeks nĩndĩraiguire makĩrwa nĩndĩnjiguĩte makĩrwa. In 2 weeks mena 5 cia maĩ. Andũ arĩa mathiũrũkĩirie iria rĩu. Yes. Wanyita? Makahũra maĩ kuma iria-inĩ magĩtwaraga mĩgũnda yao. Marime. Na maĩ rĩu. Yes, wanalima kwa maji. Yes. Mekwa kũinĩra Ngai na rwĩmbo na thaburi thĩkĩ. Mekwa kũina nĩkĩ makenete. Okay, nĩ maririkanĩtwo. Yes. Nĩ Ngai ũcio mwĩhokeku. Reke tuge tika kwamba gwĩkĩra rĩtwa rĩa Ngai hau. Ndikwenda gogereo. Oikare ndo nĩatetiao. Ĩkĩra rĩu ũguo. Nĩ aririkane nĩ MK. You are getting it? Yes. Andũ acio nĩ ikaru wega na andũ acio nĩ atwarire indo ũrĩa kwagĩrĩire nyingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũcio nĩ mwĩkĩre wa maũndũ wa mũndũ wa thĩ. Nanyita? Yes. It is the human way of doing things. Rĩu ũguo. Tondũ ĩyo nĩyo ĩtagwo campaign. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũu the voters. Kana mũndũ ũrenda oke mwena waku. Wanyita? Yes. Rĩu kũngĩgĩtuĩka atĩ tũracindana nawe na nĩ ũrenda tũcindane nawe. Ũngiuga kata nĩ ũrenda tũcindane ihenya rĩa 100 meters. Yes. Wanyita? Na wĩna cast kũgũrũ. Koguo nĩ unĩkĩte kũgũrũ. No insist nĩ ũrenda twĩke atĩa? Tũcindane. Githĩ tiguo? Yes. Rĩu no nginya tũcindane tondũ ndiramenya kandi ĩrĩa ũhĩkĩte atĩa. Ũhithĩte. Na ndarĩkia gũcinda ndũngiuga atĩ ũrarĩ mundĩku kũgũrũ. Aca tondũ rĩu it was a fair competition. Yes. Waguo kuga o tene tũtigũcindana. We nĩ ũhotete tondũ niĩ ndĩ munde kuke kũgũrũ. Getting it? So reke tuge ngwenda kwaria ũhoro wa kwĩhokeka. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nayo rĩ ĩwe twarĩte indo kũndũ gwĩtagwo Karau rĩ nayo ĩtuĩke ya kwĩhokeka. Gũtigatuĩke atĩ mũthenya ũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgacindanwo na kĩhotanwo ona gũtuĩke nĩ kwanĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo mũhotani. Either mwena wa thirikari kana mwena wa opposition. Thirikari ĩtuĩke ya kwĩhokeka. Project ĩrĩa igũkorwo itarĩkĩte atĩa? Ĩrĩkie. Either nĩ mwena wa thirikari wa hota kana nĩ mwena wake wa opposition. No ithuĩ twĩ haha ta kameme 3:00 na ndagĩka 44. Ithuĩ nĩ tũrarĩria membugi matũ. Wanyita? Yes.
either way kana makahota kana matikahota kira gako gitarikite gigaikaro atia kumagia gigaikaro uguo out of maria tuonete tiguo na maria tui na githe tiguo tondu riu muhikia gugituika waku ri na githe mutimothie the other step yes ukimutwara mucii ni murikirugamaga ni mugwitora murugamana nake aria Bank of Baroda otora mutwaraga tuhwa kwa kumuha ni mugikinyua kahwa ringi aca riu ni muthii mukarugagira mucii githe tikare tietonya nyumba akaruge yes tatumia ari angi githe tiguo yes riu reke tukiuge ati ni twetereire kuona and it is next week yes next week Friday ri tugakorwo tukimenya what is what yes gani ni gani na inyuĩ andũ a Karau mũgĩikia kura mũririkane tũtarũ mũgĩikia kura mũririkane mĩtũngi ya gas mũririkane thamaki mũririkane ngũbia mũririkane mĩkondoro yandĩkĩtwo GOK niĩ nĩ twĩkwenda andũ makomeire mũkondoro wandĩkĩtwo GOK Karau thaa ici na gũkũ ũngĩ gũkomera mũkondoro wa GOK no ũiyire inyuĩ mũtirĩ mũndũ ũramũria kana ũkonyitĩtwo kana thibitarĩ no wĩra kũu no kũkomera wĩ gwaku mũciĩ no kũrwo nĩ wa kũiya yes na rĩu we nĩguo ũkomeire rĩu ũcio nĩguo ũkomeire na gũtirĩ kĩndũ ũrĩhĩire ndũrĩ ngasi ĩyo wakia ĩyo warugĩra mũthuri waku nayo ĩyo mĩrore wega wone nĩ ya kũheo ũmĩrore wega ũhetwo nĩ thirikari mũthenya wa tarĩki 16 mũthiĩ mũgacokie ngatho nĩũndũ wa ngasi expectations nĩyo yes ũngĩona mũndũ ona ũragũteithia na atumia makĩũĩ ona airĩtu makĩũĩ ũngĩona mũndũ ũmwe ũragũteithia he kĩndũ arenda nĩ inya mũno mũndũ ume na kuo kĩu geti ndũgacagũra ateithie mũndũ no aimena gũkũ aimĩte na gũkũ Nairobi ta rĩu mũndũ ta ambunge arĩa mathiĩte na kũu na ma-women rep na magavana mathiĩte na kũu tondũ inyuĩ andũ a Karau mũrĩega mũno magĩte andũ a kwao agoka gũcerera na kũhe indo ona ambunge acio mena kũu kwao maũndũ macio mekuo mũtiĩũria ũguo macio maramũrehera Karau kwao nĩ marekwo kana nĩ maratwara kwao no mũkire muge mũtigũcokia ngatho tuone ũrĩa thirikari ĩngĩka na mũtingĩkĩhũrwo tuone. The choice is yours. Waingira haria mbuthi ugaingira we wiki. Thie we wo okono kwenda tuone na thirikari ĩngĩka kazi kwako. Yes. Okono kwenda gucokia ngatho kazi kwako. We hinya wothe wina guo moko-inĩ maku. Tondu na thirikari ndĩngĩigua wega. Ukomeire mũkondoro wayo. Ugacoka ũkamĩka kĩũndũ kĩrĩa haiwezi furahia. Haiwezi kabisa. Ya. Na nĩnjiguire ti rĩa mbere. Hĩndĩ atĩ Ngai etagwo atĩa constituency ĩyo. Kana kwĩ mũndũ wehereire kũu na gũgĩtuĩka kwarĩ na gĩthurano. I think it was in 1990 something. Around there. And these Karau people, Moi brought everything. Na kĩndũ atamatwarĩire. Koguo ti atĩ nĩ rita rĩa mbere ma experience such. No generation ĩno ĩho ndĩrĩona thirikari ĩkĩmunja ikĩngĩ na ĩgakua waya. Omoe thitima yekĩrwo na transformer ĩkĩrwo rĩu o nĩ mona na thitima. Ndionete. Matirĩ mona thirikari ĩkĩruta waya. Mwĩ nyũmba mũkera nĩ ciakĩũra. Mũgeciria no ũrĩa ciĩkaga atĩa? Ciũraga. Rũcinĩ muokĩra rĩ. Transformer ndĩrĩ ho. Na ikĩngĩ. Na waya hatirĩ. Koguo nĩ tũreheria thirikari ĩno ĩkorwo ĩnjĩhokeku maũndũ macio mothe ĩrĩire andũ a Karau na ĩmekĩire ndĩgamacokie na thutha. Aca nĩ yuge tu onokorwo ĩyo nĩyo model constituency. Ta rĩu kwĩna barabara nyingĩ mũno merirwo na marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kipchirchir. Nĩwe wa barabara kana etagwo Chiruchiru. Nĩtio warĩ wa barabara. Athire kũu na akĩmerĩra barabara ĩ hau na akĩmera nĩ gwakwo. Ndiũĩ kana nĩ ambĩtie gwakwo. Rĩu Jimmy wa Muthoni nowe ũngĩtũhe ndeto icio ũkoragwo akĩriunga matũra-inĩ
macio agĩtwĩra kana nĩ njake kana nĩ nako ĩrĩa tuĩka atĩ nĩyo ĩkaga campaign na andũ othe kũu rĩu na tondũ arĩ kĩrĩ kũu nake raũnci-rĩ nĩ wega na no wega tu ona andũ akaraũ mũririkane Kabogo nĩ wa Kĩambu mũririkane mũndũ ũcio anaharũrũka na ndege kuma igũrũ agĩtia kura mũthuri ũcio na nĩ arokire aramũhingũrĩra iceceni cia kũrĩa ciana cianyu irĩtonyaga hatirĩ kĩndũ irĩa ikũrĩha igathaka game mũtwĩre rĩrĩa maikarĩte ta inyuĩ ũcoke atĩ mũka mũgũithie mwena wa thirikari mũcoke atĩ mũtuĩke atĩ mũtikũririkana tũwega tũu mũtiraririkana ithuĩ twĩna gũkũ tũraitĩra mata maũndũ marĩa tũraigua ma kũu nĩ wega mũkĩrĩ na cũkũra ũcio wanyu akĩrĩ ho no nĩ wega gũkĩririkana sorry what has really been done on the ground maũndũ marĩa mekĩkĩte mũmaringithanie muone gũtirĩ mũndũ ũngĩigua wega onawe tatua we nĩwe thirikari we wĩ karaũ no tuwe karaũ nĩ mũhiki oya mũhiki inya waku wone wĩrutanĩria ũcio wothe na acoke age gũkũhikĩra ahikĩre mũndũ ũngĩ mona mũrata waku kwanja ũĩ rĩu kũrũ kũu nĩ gũthiĩte andũ aingĩ na nĩ maristĩtwo andũ arĩa makoretwo ground ĩyo mwena wa thirikari nĩ ta kuga Nairobi gũtitũraga andũ othe mena kũu na we are waiting na tũrarora atĩrĩrĩ tũtarũ tũu-rĩ gwarĩkia gũthuranwo-rĩ either mwena ũrĩa ũkahota-rĩ tũtarũ tũu no tũgakorwo kuo haya mũgithi no ũrĩthiaga we are waiting to see transformer iria itwarĩtwo kũu-rĩ nĩ ikarekwo cikare o kuo thĩtiguo barabara iria ciambĩrĩirio-rĩ nĩ ikarĩkio mĩtũngi no marerirwo nĩo marĩkagĩrĩra mĩkondoro na andũ na indo icio nginya na iratũ icio nĩ personal no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marahutia public as a whole especially angĩkorwo na project o yothe nginya tondũ ndio nĩ ũhoro wa gũtoborwo kwa maĩ nĩguo na nginya mathukuru-inĩ ma kũu hihi macini icio nĩ ikeherio kana nĩ igũkorwo atĩ maĩ macio nĩ magoka na mekĩrwo cora na nĩgetha matambe kũu okorwo nĩ ta thukuru haya project teno gũratuĩka atĩ arĩmi nĩ mekwambia kũrĩma na maĩ-rĩ tondũ njiguire gũkĩrwo nĩ in 2 weeks in 2 weeks tũgũkorwo tũcagũranĩte megũkorwo macagũranĩte andũ acia karaũ the question is in 2 weeks kwarĩkia gũcagũranwo-rĩ either moe-rĩ kana maumwo-rĩ project icio no igathiĩ na mbere tondũ kwĩna ma-CS mekuma PS-rĩ no magathiĩ na mbere gũthiĩ kũrora project ũrĩa irathiĩ na mbere kana nĩ ikarĩka kana nĩ thĩga nĩ arua mararanja gũtirĩ gĩtiguo no nĩ wega mũndũ wothe wa karaũ aikare akĩririkanaga atĩ thamaki yanarĩkia kũingĩra gĩkabũ ndĩheagwo mũnyongoro rĩngĩ ũhoro wa ũthiragĩra hau watafakari hiyo ya babu watafakari hiyo maikare makĩmenyete ũguo nĩguo gũkĩrĩ na ũguo nĩguo kũha gũikaraga it's up to you guys and 16th is coming nĩo tũtigĩire hinya ũcio wothe nĩguo menaguo na tũngĩaria na twarie na tuge atĩ arĩ twamwĩra maũndũ merĩ nĩ wega mũtuonie andũ mangĩcokia ngatho nĩkĩ thirikari ĩngĩka na mangĩaga gũcokia-rĩ mũngĩtwarwo kũ ca tuone inyinyi mtakuwa kwa ballot iyo mwena maithikiri we igũrũ nĩguo menyaga ndĩrĩ bureki agĩra kugĩrĩria igũrũ nĩguo mauti Sokomuro